Wiru ni kindu kiuru muno Saimo na wiru ni warahukite umete kanitha-ini ukaima nginya kuri andu a Ngai riu ona kabona wikaraniti na nduriri ndakwira ni hakinyite ha tondu itikui na ni maratigutia nginya kanitha wathie wakira kamubuto kego rakiona mundu ni arakurora na no kamubuto wikirire wathera kana gacaci kamurara kama ima kwina wiru arafu mundu wi wiru ri ona ndatheukaga akoragwo na kigimbi tha yothe tondu ena gikoro kiu aturaga afurite ni mundu wa gikoro niguo wiru ni muru Saimo na wiru no ugerithie mundu ngero no ukona nginya mundu ni arahuka tiga inyuĩ murahonjani ukaigua mundu akiuga akandika inyuĩ muranjiguira wiru tondu ni ndanjiriria kuria DMC nginya wira wothe ni wina wiru uhunja wina wiru OMC wina wiru gutiri kundu gutari na wiru niguo riu undu ndirenda njire andu mehuge Saimo ndu uri urenda gwika thutha uyu ri turia maru niguo wenda gucenjia haha ri tia kwanirira haha niguo ndukarare utari kiongomani reke mamenye ni uhingurire channel enge handu hangi branch enge handu hangi ni gutengurwo ni roho wa wiru umeinuka na njia kubwa niguo ti siasa-ini tiku nginya ndakwira nginya kanitha-ini he munja waheanire mbia anjeherie haria ndari uhoro wa Ngai ni utheru no thingu niguo uhoro wa Ngai ni utheru na no thingu muhunjia wi no theru no thingu ucio ni wengiuga urahiti tondu ni arariria andu kanitha ni uragirwo muhunjia gutu ndakwire wamenyire ndirio pastor na ndirio uguo ndirio pastor niki kingi urete ki build ya hau atire ngukorwo ndirio pastor ona mieke guka ngukona ngakua ndirio pastor uguo nguikara atia no uthengio no ungiikara we no na riu position irio ri ona muini no akua ri o muini no atangirugama wega ni egutindiko nima hini wanjiririe kuga maguta ni mokireirwo muno ni ugutindikwo tondu pastor arugama wega aturage ndungata ya Ngai no angiikara uru ni hagerio ni Ngai uguo Saimo wiru niguo tumaga andu magie na competition niguo no ngweheria Saimo ni arahurirwo muno karwimbo niguo tia kucoka kumihurira ni undu wake wivu mawiru tumete nginya mundu afutwo kambuni nene mundu wanjirire afutirwo wira afutithirio ni mundu erigete guka kanitha umuthi ni nyonaga andu Wednesday niguo anjirire afutithirio ni mundu aregete maundu make akimufutithi wira wiru tu Saimo wiru ni kioria kia mahindi tareke tuthomere andiko riri wigue wiru tuka gutiri hai nigetha andu arothe mafutitwo wira ni undu wa wiru tumahoere macokio wira akon ni mundu wa kubutithirie twa gucokia kuo thiini wa ritwa ria Jesu amen. Yes, nindakwithia murata wakwa wi mwega ni ndi mwega muno na ni njitagwo Saimo K na karibu sana ndakunyita ugeni platform ini no Ngai atuhete Saimo K official YouTube channel na natumite Saimo K TV tondu ni njui Ngai ni aratutwara handu hanene na ni agutukinyia hau gucokeria ngatho we subscribe ite na we uta subscribe ite ni ngwihoyaga na gitio ngakwira utanamba kwirorera video o yothe subscribe na go subscribe ndurari akire kuhihinya hau urona handikitwo subscribe wone he andika subscribed ucoke uhihinye notification bell neyo niri guteithagia nda upload content wakorwo uyu wa mbere igako notify gakwira Saimo ni upload content na ni gukorwo igi premier thaici na weka uguo ni gukorwo unyitirire na njira nene muno undu ucio ungi nguririkanie ni ndigitie o brot ithano tu kure ndirakwendagiria kithioko kuma gwa Tayari Lands and Housing broti ci handu hega muno makiria mugunda ucio rari munene actually uguo we utagurite na no wende kuigithia na Tayari hura namba eno 0715999909 broti ci ndirakwenderia ciringi 140 broti ya 50 by 100 for cash buyers na including title deed na installment plan cio ka 160 ukagira deposit ya 50 balance ukariha na mieri 3 warikia kuri hari no title ira transfer yo karito-ini riaku so hura namba eo na ni kundu kwega kundu ngiaka kundu ngirima kundu ngiikara kwina riera riega muno makiria na ndina ndungata ya Ngai ya njerera na ni ndimwitaga a strong woman of God. I'm telling you uyu ndacokaga na thutha ndago Pastor Joy ndakwira uguo nindimumenyete miaka iganona more than 10 years nima niguo yes I've known you for more than 10 years na nijue ndicokaga na thutha na nduri guoya kwanza wira-ini uyu wa Ngai au ana kifaro
hana kibaro wira-ini uyu niguo ni ndakunyita ugeni guku gwitu na ni ndirakena muno thank you ndona ukinjerera tondu ni njui ni ukoragwo na uhoro thiini waku na ni uhoro uria wama na ndukoragwo na kakara aca na ni uthuire muno kwanza andu aria mahuraga kakara ndi methuire muno aria mokaga kuhenania na kiugo kia Ngai andu acio ni ndimathuire muno na njira nene muno na Ngai arokurathima amen na gutware haria ukoragwo wiririire amen na riu tondu ni wagiuka guku ri arata yakwa ndiuka ni kwamba kumageithia arata station ino reke tumite station tondu matuko turathie ni gukorwo TV nene muno amen ni ndamugeithia na ngeithi cia wendo wa mwathani mugeithike na murathimo na thutha uyu ni mukurathimwo muno tondu ihinda ritari kunene Ngai ni ekundeithia ni nguka na undu wa kwira andu atiriri mwihugei andu acio mamuheaga ndeto tondu ndeto icio citikoragwo ciumanite na Ngai ni ngoka kwaria muthenya mwe faida ati ukatukamenya andu aya naki na maciaro mao point ithano cia kumenya andu aria makwiraga kaga kuhinga ni acio no umuthi ni ndoka na ndumiriri Simon niguo ya roho wa wiru na tutiarahuranite bwana sifie sana amen ni ndakena ndwiri ugitubundithitie kwamba kugeithania niguo riu ndoka na ndumiriri ya riri ya roho wa wiru na Simon gutiri kindu kiuru thino ta wiru na wahutia haria ho roho wa wiru niguo na riu ri githe tingihoe njoera-ini niguo tani nigetha horo uke wega mwathani ni twagutia ni kanyaga kagega watuhio ringi twacoka oro haha mwathani twiri andu aya atiriri kwina undu urekika mwathani matuko maria turatura ni matuko ma kuiga thiri citu tondu wiru ni warahukite na njira nene gituteithie mwathani na megututhikiriria ati undu uria megwika ni marigaga thiri ciao nigetha umatware kuraihu utuhuthire tu na Simon nigetha twarie wendi waku tungierie ndeto ciaku ni ikurehe kirathimo tukareke twarie ndeto citu mwathani tondu we wi Ngai mwega mubango wothe muru ni twaukirira na twauruma na twawagithia hinya thiini wa ritwa ria Jesu ukautuhuthire na witikire andu aya marathimo ni ciugo iria tukwaria thiini wa ritwa riaku itheru tuhoya na twacokia ngatho amen na Ngai ni aguteithĩtie wina gikunjo niguo na ni kiega no andu githomo kianyu matire itheru na gikunjo giki gitire itheru riu ni ndikwenda gute ihinda Simon gwenda guthie direct to the point ngwire undu uria Ngai ekirite thiini wakwa ati matuko maya turatura hakuna kitu kibaya duniani kimeinuka kama wivu thini yarahukite na wiru munene muno na ni tukwenda kumenya atiriri gitumi ki andu makorwo na wiru ri niki gitumi no menye ni hena gitumi na ni urathi urahinga mahinda maya turatura ri gutiri kindu kinyariritie andu ta wiru mundu ndarakoma Simon agicari uria we kuhuka ni wiru na riu ni aranjuria ki to wiru ndiriaga gwake ndumuhoyaga fia aranjuria ki ni wiru ni kuri andu maciarirwo thiini wao mena wiru nona thuri iria yetagwo Kaini ndingikorwo yi wiki ina ma brother mayo guku na ma sister mayo gutiri kindu kina thina ta wiru ni andu igana muthi umoragitwo ni wiru ni andu ingi ukaigwa mundu cio na ndari kiri aroririo ati aracukire ngari akihingurirwo ngeti gwake ri aragothori thandi niki na ndanatunywo briefcase ya ngirita 300 arari nayo niki kiu ni wiru niguo riu ni ndirenda kwira andu atiriri ndina gathiri ngumahio muthi niguo ni tondu wiru ni utumite wivu umeinuka sana Simon andu ni maninete kihiko ni undu wa wiru niguo imagine mutumia waku uria turakenereirio hiki muthenya ungi ukakwirwo Simon ati wira athiaga athia kumbana wiru ugatuma kihiko githire kana atindaga na gukorwo na agitaga rwaka riu ngwenda kwira andu ati hinda riri ti hinda ria guthie ukihuhithagia coro mucenene kondu uria gwika hitha thiri cia maundu maku niguo kioneki giaku gitikahuke gitakinyanire tukurirwo maitho ni andu a wiru uguo Simon mundu akibutithagirwe borwa mundu mitambo-ini ni ona rwaka ngwicira rwana butithio ati ni wiru niki kiu ati mundu akaheana handu atwarire nyina 10,000 na ni murwaru cukari mamu wanyu akomete Kenyatta ndakwira ugatwarira presenter akaria anene hagie nda nigetha Simon Rwembo rwake rufutwo kana be ateithia andu wao niki kiu ni wiru wiru ni tumite maundu maingi muno mekike na riu wiru Simon ri ni ukuona muiru uri urehaita hathara bururi no witu wina wiru na kanitha nginya wiru ni woingirite ni ndeciragia wiru ni watangathi ati ndukahe mundu ucio wira wiru ni wa aini
nginya kihunju-ini kwina wiru ni muno kwanza kwanja kihunju-ini kina wiru muingi muno ni na wiru utumite nginya andu maninane mundu ucio ndagathie mbere yaku haria ndirakwiria kirathimo ni Ngai winake niguo Saimo gutiri mundu ungirathima mundu Saimo ndungihota kundathima ndingihota gukurathima no Ngai akurathimire niguo no na kwi mundu utarakoma akirora uria guthoga mitambo eno iharaga oro uguo akene muiganane tondu wethi turatu ethi turatura ihinda iritu muno andu maninite kihiko andu magaticira aria angi maisha niguo ngundu wa wiru ndakwira ugathirite ni mundu ati tone arakire kanyumba kamakis ni iyo ndeguikara ukamutumira mikora ni undu wa wiru andu magathi kwarogi ni undu wa wiru riu thiri iria ndinayo ri niguo riri ti hinda ria guthio gitangathaga kioneki giaku niguo ni hinda ria kuhitha maundu maku Saimo tiga andu othe tiga kureka andu othe mamenye thiri ciaku tiga kureka andu othe mamenye kuria uraraga niguo reke andu anyu mamenye tu ona gutuika mandiko ni muigite ona yotho ya mundu iria nene kiumbere no uyu wa hakuhi nawe ni wa hakuhi nawe o wa hakuhi nawe no ndirenda kuga roho wa wiru ni muru muno niguo tondu tariu ndungimenya onani kana nditho yaku onani ndungimenya kana nditho yaku tondu ndingimenya kana ndireyuka ngithi guku ngenda guteng'ura Saimo au ni habataraga thamiri imwe niguo guku ni kwega ni twitikiritio gukunda tuwi niguo riu ndirenda kuga atiriri mahinda maya turatura andu ni maigiirie aria angi mitego niguo ona ugakurio ndeto toi ukambirwo mitego ni undu wa wiru ni ndirenda tuthome mandiko ma Ngai Saimo nigetha tumenye wiru tukuwepukatia kioneki ni muthenya umwe ri he muhunjia wirigite guka kuria andu kanitha-ini kumoria kana ni turathama ngimoria anake taya magithambia ite hau basa kijira muhunjia ucio pasa na ni murata waku ri aratoria kana ni turathama oke haha ni atukwandikite kibao ni turathama mundu ucio niki kiramuthumbura no wiru nigetha twehere ni njariti handu ta ha Saimo ngarihambia no murata wakwa uria ndatwarire tugacainanire hau njaini ro ngimwira ni tuhoe na twanyitana moko twire Ngai ni wega ni ndona handu akiuria Joy akombora mbeca cigana twendi ingikuhe 25 no umweherie niguo gwathire andeng'uririe utuku ni undu wake na mwahoya nake twahoya nake ngira Ngai ni ndaririre muno to ndaninire mwaka mugima ngithiururukaga umuthi mundu ucio ndariho ona ti muhunjia yafendire muno tondu mundu wi wiru ndangikiria mundu wi kiwage wiru wikuo kwina andu mena wiru Saimo ati mundu nginya no ahurirwo thimu ere mundu ni turenda kuhe Saimo atuike ambassador wa kambuni gitu tigana Saimo ni aturikite muno ni mukora wiru tu na wendari na channel na ndakinyitie andu aria marenda no ni aguthigithania nima ndiuka ni uramenya kwina wiru wi iguru muno warahukite muno wethoma kiugo kia Ngai to ni urathomire muthenya ungi wega na urandathimai na ndiraigua githoma wega muno tahumburia Johana wa mbere 1 John 3:12 Johana wa mbere tuguthoma mandiko mana namo twenjere uhoro wa wiru tondu mawiru ni kioria kia mahindi Saimo andu ni magite na wiru eno kwi mundu urarara akiaria ndeto cia mundu na ndacioi ndakwira uguo akuhe ndeto cia mundu gicoka kuriki ona we ndanaigua kiuga ndeto iria ndiraheana haha ti murugamo wakwa ni wa uyu igacoka igakurehera ngai hanene muno tondu ni maheni na wiru tathoma kiugo kiu wanjira Johana wa mbere 3 muhari wa 12 3 muhari wa 12 muhari wa 12 utangikimenya nuthu yaku Saimo oke ha kuheana ndeto cia maheni haya na ni muchembagira mandiko kaini agwetetwo nginya guku ni ndugatangathe kioneki hau akirio janere yari no horo ucio andu ingi magitete nginya wira wao Saimo menye wi muthomu ngandikwo mundu ungi akandikwo ithenya-ini riaku niki kiu ni wiru matu ni Johana wa mbere 3 muhari wa 12 ikauga atiriri na tutigatuike ta Kaini uria wari wa uria mu andu magituikite uguo tutigatuike ta Kaini uria wari wa uria muru Kaini ni kwina ureciria kwina to Kaini toigana jane we ciarithiti guku tuinge muno mundu aragutheca kahio na ndarikiria kuria mara makaruga niguo na ndukumutika mwiti kindu ni wiru tu they money just the other day he mutumia urathikirwo kiongo kiraga pio
arari news-ini na ndanatunywo kindu arakorirwo gitanda-ini geke ciana ciake irahangira kiongo maramuthikiria uguo finally Woiru ni tumite andu mathame mage guikaraga kwao magaikirio ngoma Woiru ni kindu kiuru muno na ni ndingituika we nona ingitinda Saimo ndingitikio kate gutigire he mundu ndirahoji niguo atariu ha gitigi gikarirwo ni ahunjia ingi muno gutire mundu urahunjia tani ni na deliver kivyangu uranjigwira Woiru niki we woria mundu ki we utangigituika to tiga mafotocopy maria ndirakwirire makofagia kwanja na mafotocopy na nimo moragaga andu aria angi to ndari na chance tondu he mundu urenda kuhingura channel akenda guthigithana nawe competition Woiru ni kindu kiuru muno Saimo na Woiru ni warahukite umete kanitha-ini ukaima nginya kuri andu a Ngai riu ona kabona wikaraniti na nduriri ndakwira ni hakinyite ha tondu itikui na ni marati-gutia nginya kanitha wathie wakira kamubuto kego rakiona mundu ni arakurora na no kamubuto wikirire wathera kana gacaci kamurara kama ima kwina Woiru arafu mundu we Woiru ri ona ndatheukaga akoragwo na kigimbi tha yothe tondu ena gikoro kiu aturaga afurite ni mundu wa gikoro niguo Woiru ni muru Saimo na Woiru no ugerithie mundu ngero no ukona nginya mundu ni arahuka tiga inyo murahonjani ukaigwa mundu akiuga akandika inyo muranjigwira Woiru tondu ni ndanjiriria kuria DMC nginya wira wothe ni wina Woiru uhunja wina Woiru OMC wina Woiru gutiri kundu gutari na Woiru niguo riu undu ndirenda njire andu mehoge Saimo ndu uri urenda gwika thutha uyu ri turia maru niguo wenda gucenjia haha ri tia kwanirira haha niguo ndukarare utari kiongomani reke mamenye ni uhingurire channel engi handu hangi branch engi handu hangi ni gutengurwo ni roho wa Woiru umeinuka na njia kubwa niguo ti siasa-ini tiku nginya ndakwira nginya kanitha-ini he munja waheanire mbia anjeherie haria ndari ona ndiathire muno akiaga nake ndamuhe kiama Ngai ni ndona handu riu ni nie ndirikoragwo hau uguo mugoka twike kesha na kesho ngita ona yahunjirio ni ndirikanaga yahunjirio ni Warukemi that night na yari njega muno na niyo kuukite andu aingi muno ndianinire wiki igiri niguo ndiro pastor ya murari nake ri ni aragutengurire ndari uguo ndi mbere ya Ngai akiheana mbia njeherio niguo nake Ngai no ndaturagi kigongona gwicirio na neinukire kwao ndakwirire ihinda ni rigukinya andu a mathigithaga ari angi Ngai amonererie njira ya gucoka kwao niguo tondu wira wa Ngai nduri macindano very true ni tangigitwo tawe turacindanira tutigahuane ta Kaini uria wari muru kati gwathoma niguo handikitwo haha Kaini ndari mundu mwega ni arahurire Woiru niguo niwe tathie ria ndiko ringi kwa na ihenya andu amaigua atiriri tathie thiini wa Genesis Genesis ni kiambiriria 4:8 kiambiriria 4:8 tukindire ndeto yo wega tuguthoma maandiko mana wigue Woiru uria urehete thina niguo akikorwo njamba ino maikaranirie na mwana muru wa nyina akimuthugundira uru ri ona ni ungigikanania na Judas hana nduramenya ona Jesu agikaranirie na Judas akimenyaga ni were muneana harafu irauga atiriri nake Kaini akira Habili muru wa nyina uhoro ucio na riri gugikinya atiri ati hindi mari mugunda Kaini agiukirira Habili muru wa nyina akimuraga nake Jehova akiuria Kaini atiri muru wa nyakwa Habili eha nake Kaini akimucokeria akiuga atiri nie ndiui kai akiri nie mumumenyereri nona ni njamba njuri iracinura nginya Ngai Ngai aregire kumiuraga niki iracinura nginya Ngai kinyite hau ndoigua ni aria uru muno ndiui na noigua me mugunda-ini ikimukirira njukaniriro ni ratuma andu moragane niguo mundu arathakanya mukanirire akunine niguo mokanirira ri akimiuraga Ngai ni aiguire ruo rwa thakame yo ona aroria Ngai kari ni mumurori Saimo reke andu mamenyanirire ni kwagite mundu ungikuiguira tha ungikumenyerera ona muhunjia angikorwo muhunjia no akwire ati uke urute mbegu keheri-ini ambe akuhuthire ati ni igongona arakurutira ri
takarugano keho raheaga ri ithe mundu ucio ni muragani otakaini ndarakumenyerera ati ukangurutira igongona na ndigũkũrutĩra andu makionaga igongona rĩrĩ ũtararutirwo andu makionaga nĩ rĩrĩ kutangindutira uhoere mbere ya andu rĩrĩ ũrandwaraga chumuri na hau pembeni kona-inĩ rĩ githĩ tiguo nĩ yaki ndirenda kũthaitha Ngai ati arahure andu mangĩiguĩra andu arĩa angĩ tha andu matahana Kaini andu moragĩte cioneki cia andu arĩa angĩ heka interview rekĩte na ngĩgathikĩrĩria ati ndohirwo na magongona watu wanafunga wengine mundu urakuha ti muragani nigetha nduga succeed ati agikura ritwa rĩrĩothe rĩretwo Kimani rikuaga oro ũguo to nĩ rĩohirwo tondu kwina roho mũru wa wĩru mundu akuhaga nĩ ũiru Saimo mundu witigirite Ngai ndangĩkuha mundu witigirite Ngai ndangĩkũrutĩra igongona rĩa kanda wĩ mutumia na atumia Ngai amũiguĩre tha tondu nĩ mũrahuthĩka ũru atumia nĩ marahuthĩka ũru rĩrĩ ũraigua taru he mutumia wĩrĩgĩte kũhũrĩra akĩnjĩra ati erirwo ati nĩ pastor fulani warĩ Kawangware ati nĩ wagĩte mwana ndaigua Ngai akĩndeithia atĩrĩrĩ na wĩtigĩre andũ amaigaga nĩ Ngai ati mbegũ ya mbere nĩ niĩ ngũhanda nĩgetha ũhoro ũcio wagĩre nĩ pastor wa mwĩrĩ kairĩtu kauo no mũthĩ ndarĩ agĩa mwana tondũ ndoĩ nĩ roho rĩkũ ekĩrirwo nĩguo aigire ati akĩhũra thimũ ati akĩrwo mbegũ ya mbere nĩ niĩ ngũhanda nĩgetha ũhoro ũcio wagĩre mũno ona umuthi Saimo mundu wa wĩru nĩ oragaga mundu wĩru nĩ kũraga ũragaga no kanina piũ tondu mundu arahuka wĩru the next step ya kerĩ nĩ gũkũnina nĩguo wĩru gĩtũmaga nginya mundu akũigĩre mĩkora ĩgakũigĩra mahiga njĩra-inĩ moke wambũre mahiga mau makũnini no menye gũtirĩ kĩndũ tunyagwo nĩ mundu wa wĩru no ronohu kionohu na wĩru nĩ cia nyina ũmwe tondu mundu wĩ wĩru nĩ gũkũnũhaga nigetha atigĩrĩre nĩ akũhukia nĩwe ta thoma thoma rĩrĩ nĩ amuheria mũgũnda ta thoma Jakubu 3:16 Jakubu 3:16 na nĩ ũrahumbũria na ihenya mũno wega ndũrathĩnĩka nĩ ũmĩhumbũrangagia hakĩrĩ mũndũ njĩrĩgĩte kwĩra humbũrie ndamuonire na gũkũ revelation ni ngĩmwĩra mũndũ nĩ ũreyonania ndũthomaga make Jakubu 3:16 mũhari wa 16 naho nĩ yũkangaga atungatĩri nĩ hokaga atungatĩri na nĩ ũreka we nĩ ũraruta wĩra mwega mũno ndakwĩrire nĩ kĩgongona ũraiga no na kĩgongona gĩkĩ ũrarũgamia gĩtikamomoreka mũndũ mũthingu ndangĩenyenyeka gĩkĩ kĩgongona Saimo ũrarũgamia na kiugo kĩa Ngai mũndũ akangeria kũmomora Ngai amomore instead amomore wĩra ũyũ I'm telling you nĩ ũraruta wĩra mwega mũno nĩ Ngai ma nĩ Jakubu 3 kwambĩrĩria harĩa 16 ũthiĩ nginya 18 nĩ ũndũ harĩa harĩ wũiru na mĩamũkano tacokera rĩngĩ wega nĩ ũndũ harĩa harĩ wũiru nĩ ũndũ harĩa harĩ wũiru na mĩamũkano nĩho harĩ ngũĩ na ciĩko ciothe cia waganu no igua handũ haingĩra ngũĩ haingĩre wũiru niho hena ciĩko ciothe cia mĩtugo mĩũru waganu wa mĩthemba yothe wĩha wĩ hau nĩguo handũ hothe hangĩingĩra wũiru angĩkorwo nginya arũme tawe nĩ mũndũ nĩ araiguĩra wũiru mũndũrũme atĩ mũndũrũme tawe kaga nĩ acenjerio boyfriend akoraga mũndũ rĩ ithe tũrona hena ngoma thũku hau tacokera rĩngĩ nĩ ũndũ harĩa harĩ wũiru na mĩamũkano nĩho harĩ ngũĩ na ciĩko ciothe cia waganu ĩndĩ ũũgĩ ũrĩa umaga igũrũ o mbere nĩ mũtheru na ningĩ wenda ũiguano na nĩũca na ningĩ reke thome rĩngĩ ĩndĩ ũũgĩ ũrĩa umaga igũrũ o mbere nĩ mũtheru na ningĩ wenda ũiguano na nĩũcayanagĩra na ndũrĩ ngarari ningĩ ũkaiyũrwo nĩ tha ona maciaro mega na ndũrĩ ngariũko ona kana ũhinga ĩni wendo wa Saimo ndũrĩ ũhinga tarũ ndingĩkwĩra no tutigane ndori ũũ thiĩ rwaka nawe ũrore ya Kiambu ngũhũrĩre thimũ ngwĩre atĩrĩrĩ Saimo nĩ ndahorerwo nĩ ngari matondũ wĩna tha na tũgũkĩte gũtungata no kũhũndũka ũmĩtigĩrĩre nĩ maguta yũnjũkĩre na kapũyũ ngari nĩ kĩyeka ũtigĩrĩre nĩ ndona no tondũ hena tha na hatirĩ na
wamita gayukano niguo no handu hena wiru te pasa ngari ni yathuka ni thuke kwanja ituaga uri honokete gukira andu ari angi atia we ndumiaririe thie ndutua we muhonoku nduhoe ngai ngai thie handu hothe hena wendo ni hari kuiguanira tha no handu hothe hena ngayukano na ngarari niguo wiru no kumomoraga maundu saimureke ngwire kwina wiru muru muno niguo andu mena wiru muingi ni ndamenyire andu ni mari wiru tuthite igongona ria mundu fulani na ngai ni akimurathimire muno thutha uyu na ni akire ni ari no mucu muno no hotomu na andu ni makenereirie undu ucio mageithanagia haibai hauja ini riria riguku ngai nduingire wani undu ucio ni maukumirie muno ngimera mungikenera itakirutikaga ngimwira ni mwehia muno niguo we pastor wituaga uri wana ngai mundu ni muturiku muno na ni mwiti no thutha ucio ni agicokiria kirathimwo ngirigwo ni kigeto mandu makenere kuhotoma kwa mundu ucio muno tondu niguo andu makenagirira uru ta borithi ucio ni wiru na mundu agacira ri ukona ni mwangotha kamwendaga atia mwendaga tuture thina-ini ithuothe tanjira ma mundu agura ngari ni etia Saimo wagia na gitio no waturika katwendaga atia wiru niguo uroikarania na mundu wi wiru ndari undu mwega ku no guo twakwira ni urathi wega Saimo giki kigongona ngai ni ndirona njata yake gicaini mundu wi wiru igua atigaga ratha uru mundu wi wiru mutungatiri ni kurumarumaga niguo ungikenda kumenya wina pastor wina wiru aria muthikagiriria mapasta ndarathi magondo uri ureka ni gukugeka gukekaga taru Saimo ungitonga kwi pastor wanyu ahuje gikihunjio kia matharau guku gutiri mundu ungitonga gukira pastor wao ungitwara ngari atita twarite we na uri ukangira aroharagana aroharwo muno tondu mundu ucio ena mbego yake ya wiru ona hariri uri hoji mundu wina wiru ni ukaigwa ndari kirathimo agatiga niguo tiga gukwira Saimo wira wake no ku ira andu ayo na mandathime ira andu ayo nani no ma subscribe tondu akoragwo akienda gugutua nyeni onani no moke gwakwa ira andu aya ndina kesha mundu ucio ndanoka na njira ya thayo handu hothe he njugitano hatiri thayo muhunjia wothe wiroho wa wiru ndui muhunjia ti muraika ni kugekagekaga cirika niguo ndaiga guku mundu wothe ona akihinguraga ngurubu ya guthikuracia akaiga ithuothe turute 3,000 na twaga kuruta 3,000 turi arume wira wake ni kugeka kumomora ni wiru na wihuge andu a wiru Saimo na no korwo ngai arandeithiri njuke ngwaririe uhoro wa topic teno ya andu a wiru tondu kwi mundu ngikarira atigia kuhurunja andu kana thake na andu a ngai no mahurunje kiundu kiu no marwaga chance thiini wa ritwa ria Jesu matingiona chance tondu kiria ngai arathimite gitingirumika ni mundu undu to ni ngai urathimite na ni ngai wanjiriirie mugeki niwe wenina nima ona ngai araihaniririe njira ciaku nake muno ona gukire mundu ngita guku wigue ngari ni thukire yathuka yaku nurona yaitwo wiro mathaa mathira niguo ni nigetha ngai amugiriririe guka ngai ni agiragiriria mundu wake ndakahakwo giko Saimo no wite mundu guku ngai amenyoka guthahio ndu ria wakite miaka minda inene na we nduri na uru erwo he mundu wako mathibitari wa mbari ciao na niwe mutongu muno kothi akamuokoe ngai ni amweheria ngai ni ageraga ngai ni ekaga we ni egocithagiria uru-ini na wega-ini na we umake taruka twarikire gukari guku miaka 3 mithiru kana 2 ngai nuo tumagondo kinyanire ihinda ria guria kinya Saimo ndakwira mundu wa wiru ngigathu ungikahe mundu chance uigwe ni yaga muhiki ngima ndukana tindi ukimaka no korwo ni ngai wa kweherania ndungimenya njira cia ngai tondu giki ni kigongona kwina andu marahonera guku na kwina andu ngai aratungatira guku na kwina andu matunyitwo indo na kiugo kia ngai na ni maracokerio raini guku Saimo andu ni matunyitwo na kiugo kia ngai muno makiria na makanyararithio muno no mandiko maraiga atiriri andu acio matunyiria andu akwa ri tini ndamatumite na tini matungatagira nda ciao wenyewe guku ni kuri ukandu agutungatira nda ciao na ni megutuma andu aingi morwo ni thayu na morwo ni hinya no mundu atanakinya gutunya andu na ritwa ria ngai ri ngai ni ari mukanagia nigetha ndagathahie station ino tondu Saimo riria uhoro wa mora hunjio tukane na moru ni guthukaga muno na wandu aria matunyitwo na kiugo kia ngai aromaiguira tha na marocokerio kindu na kingi riu ngukuheaga uhoro wa mundu wothe no atuike mugekani ni wiru
Nona taru Simon ni ndathi yakwanyu ni ndo hehe de babanyu aturathimire muno agituigirira moko guo na agituhe 500 agiturathi mukinyuaga cai mundu ucio ni ndiakura babanyu ari mutana muno agituigirira moko guo na muthie na thayo na mwakinya Nairobi we father Mbuyu akiro we mwana ki uyu uhurire thimu onjire andu ani makinyi tondu mundu ucio na thayo thiini waka ndungiheana kirio tari akoro we na uru heaga nduru thei ngari ngikunukaga niguo haragana ucio ni mundu uri na wiru na wihurite uru thiini wake tathoma thimo 14 kigo ni kiega Simon thimo 14 waigua uria kigo kia Ngai kiroiga na githe ndwathoma Genesis 4:8 waigua Kaini athugundeire muru wa nyina mugunda-ini uru akirehe njugitano we agaki nigetha one kanya ga kumuninira niguo akoro mundu ni aroraga Kaini githe matiari a nyina umwe na Habili ona muru wa brother yake muru wa nyina neigana moragite andu wao micii-ini ni gutire njamba irahirwo thumu muthenya ungi kuratuika ati ni muru wa nyina uramuthiganire na pastor gutire muini wirikite gukua ati ni ekirirwo thumu no amuiguire muini wa Githwairi oragirwo no uyu wakwire na guku Mombatha njamba ino yana guku Western Iragosa ati brother yake ni ahusikite na pastor mamwikirira thumu mamuria uiru wana kiorari na kiheo no tungata thiini wake ngiathi ukirine ndakwira nitarutite wira ni wiru niguo tathoma Simon tukomera ho wa wiru niguo thimu 14 muhari wa 30 muhari wa 30 aya ukauga atiriri ngoro horeri niyo muoyo wa mwiri indi uiru ni kioria kia mahindi ngoro horeri niyo muoyo wa mwiri nona mundu angihorerera nage muhahe muingi niguo tarora andu ari akiri matiri maundu maingi ona niyo makorogo mesa no mundu uyu wakinua ni ndagurire ngari indi na rinji nimite gwe eigagira mutumi ndugu nyingi niki ni kuyunuhithia kana gukira niguo ati no wiru ni kioria kia mahindi it's like cancer wiru ni muru Simon wiru ta cancer ya mahindi ini okay kwaje rohikia mutumia ta appreciateaga kai aigaga we muturume wana kutaragura TV tahana ya fulani wiru ni muru niguo wambiririe na Kaini iguru na Ngai ni athuire andu me wiru niguo endete mundu wi ngoro ya utana mandiko maigaga ona mundu uri ungi ni mwega gugukira reke mundu ungi Simon ndeke oteo mbere yakwa nigetha ucoke undeithie riu wiru ni uragiria niguo ni ngionaga mundu akiuga reke tuguthire industry no twi nawe niguo na membere maraina we no wainire kahinda gaka wakoriri-ini makiuga he handu hangi arathi na araina athi ikare thi mukawa ndi handu ndirathi akabutithia ria membere no wiru tu niguo na araina acoke ikarithie hau arabu ndo nona kiundu giki kiari na andu mari mbere itu gukiri iheo ikomete ciari cia bata muno nima mundu ariganagirwo maundu ni ndiganiro huthira kiri urahuthira wega tariu kuri andu ange mari uka Simon na meke interview na ithie muno mundu onaga egutura hau mundu ungimenya wimenye ati wini mundu ni ehagerio ugakora uyu ni eheria fulani ndakwirire kundu gutahitaga no kwahunjia niguo muhundi ndaigwa ati muhunji ucio ni wohitite ni woraria ni woratigia niguo Ngai nda operator gogu we uratigia ki we muhunjia na Ngai ndo igite oguo uhoro wa Ngai ni utheru no thingu niguo uhoro wa Ngai ni utheru na no thingu muhunjia we no theru no thingu ucio ni we ngiuga urahiti tondu ni arariria andu kanitha ni uragirwo muhunjia ndakwire uramenyire wamenyire ndirio pastor na ndirio oguo ndirio pastor niki kingi urete ki beyond ya hau atire ngukorwo ndirio pastor ona mieke guka ngukona ngakua ndirio pastor uguo nguikara atia no uthengio no ungiikara we no na riu position irio ri ona muini no akua ri o muini no atangirugama wega ni egutindiko nima hini wajiririe kuga maguta ni mokireirwo muno ni ugutindikwo tondu pastor arugama wega aturage ndungata ya Ngai no angiikara uru ni hagerio ni Ngai uguo Simon wiru niguo tumaga andu magena competition niguo no ngweheria Simon ni arahurirwo muno karwimbo niguo tia kucoka kumihurira ni undu wake wivu mawiru tumete nginya mundu afuto kambuni-ini ne mundu wanjirire afutirwo wira afutithirio ni muno erigite guka kanitha umuthi ni nyonaga andu Wednesday niguo anjirire afutithirio ni mundu aregete maundu make akimufutithi wira wiru tu Simon wiru
nä kä oria kä a mahä tareke tå thomere andä ko rä rä wåigue wåiru tå ka gå tiri hai nä getha andå arä othe mabutä two wä ra nä å ndå wa wåiru tå mahoere macokio wä ra akorwo nä må ndå wa kå butithirie twagå cokia kuo thä inä wa rä twa rä a Jesu thimo 27 må hari wa inya thimo 27 må hari wa inya thimo 27 wåiru nä å koretwo wä na thä na må no thimo 27 må hari wa inya rä ho ä raiga atä a marå matirä tha marakara maugaga marakara moinaga marå matirä tha marakara moinaga ta må iyå ro ĩndĩ ũiru rĩ twambia marakara matirä tha moinä kaga ta må iyå ro ĩndĩ ũiru rĩ Simon ũyũ no ngĩrakarĩrwo nĩ mũndũ no wiki igĩrĩ mwanjĩrĩri gũtheka no mũndũ wĩiru atakũregerete ngero ndahunũkaga atĩ ĩndĩ ũiru rĩ no ũngĩhota kũwĩtirĩrĩria nä kä ndå kä ritå nä tawe wåiru må ndå wä na wä ru ndangä å hitha ona mathaa mana ndangä koma agä ciria å rä a gå kå nina må ndå wä ru agä thiaga nginya å tukå gatagatä akanine njata yaku nĩguo no ngä hota kå wä tirä rä ria we å rathaka na wåiru Saimo må ndå wä wåiru no arä he må ndå agå thithanie ngari yaku akwanji hau ndä ratå raga ngwethaga hujaipatana na mtu mwenye wivu ni nä njirä te cira kaga kä hoto wa må ndå akä igwä ra må tumia wåiru wåiru å kä rä te atä nä wendaga kå hikia må irä tu ona må ndå agä tiganaga na må ndå nĩguo wåiru å gä tå maga må ndå arivĩnji nginya akagera mwana wene ngero nä ma no ngä hota no aigua marå rå tathoma rä ngä marå rå matirä tha marakara moinaga ta må iyå ro ĩndĩ wåiru rĩ no ũngä kä hota kwä tirä rä ria ĩrĩa andĩko rĩu rĩngĩ hau hangĩ hau hangĩ akauga atĩrĩrĩ kũrũithia mũndũ o kiumbũrwo nĩ kwega kũrĩ kũmwenda na mwendere wa kwĩhitha wahuinga kaba Saimo mũndũ ũrakwĩra nĩ ũrahĩtiri mũno nĩguo ta ũrĩa twagũkĩrĩire rĩrĩa watangathire ũrĩa wagwĩte nĩ wahĩtirie mũno nĩ kũgũithia andũ kaba gũkũrũithia kiumbũro na no tũkwendete gũkĩra mwendere wa ũhinga wa wũiru hau nĩwe wũiru nĩ ũtũmaga mũndũ nginya cuti arĩ ahũthĩre mbeca nyingĩ mũno akĩgeri gũkũiga thĩ nĩma wũiru hatirĩ kĩndũ atangĩhũthĩra hatirĩ thogora atangĩthiĩ nĩ ũndũ wa wũiru nĩgetha akompiti nawe atigĩrĩre nĩ akũbĩndithia njata yaku Saimo wĩtigĩre wũiru wĩtigĩre mũndũ wa wũiru na tondũ wũiru nĩ warahũkĩte ta kaini njata nĩ ihithwo Ngai arotũkũmĩra andũ mũndũ nĩ atigĩ kũtangatha maũndũ make mũno niĩ ndamenyire kwĩ wũiru na pastor ũcio na ndamenyire wũiru wĩ kuo atĩ mũndũ no agirie mũndũ ũngĩ aheo kĩndũ we aheo nĩguo yes ona competition ĩyo ndĩrĩ ĩrathira mathiko nĩ matũna nĩ mathiko nĩ kĩeha gĩkuo giragia mũndũ ekĩrĩrwo rwĩmbo na nĩ mathiko-inĩ nĩ wũiru mathiko na nĩ mathiko na mũnĩ kĩeha kũrĩ tia kũmwĩkĩrĩra nginya atumia angĩ mekenanagĩra irio mathiko-inĩ nĩ wĩiru Saimo thaa ici kwĩna wũiru arabu thikũ ici Saimo he kaũndũ ngwenda gũkwĩra nĩ wekaga kũgweta irio ona ũngĩgetwo nĩ mũndũ atĩ mũrĩanĩre enda kũmenya nĩkĩ arakũgũrĩra irio nĩkĩ nĩkĩ wĩkĩte kĩega we ndarĩ na mũrũ wa nyina angĩteithia arakũhe mbia nĩkĩ agũteithia arenda harĩ niĩ yes arabu thikũ ici rĩ ondirikanaga he DJ wekĩrĩirwo thumu ndaiguire agĩtarĩria nĩ thumu wekĩrĩirwo nĩguo atĩ na nyũmba ĩyo ndaingĩrĩte andũ angĩ tiga andũ arĩa hete gwa gũikara matie no iguire maũndũ moru Saimo kwĩna wũiru nginya andũ maragĩthũkanĩria mĩciĩ nĩ ũndũ wa wĩiru mũndũ arora tu mũciĩ waku akona nĩ wĩikarĩte wega kĩhiko gĩgathira ũguo akambagia kwĩra mũtumia waku kana mũthuri waku ũndũ maũndũ arabu thikũ ici mũndũ nginya nĩ aragũcambia ageka mbica photoshop nĩgetha kĩhiko kĩenyenyu ndakwĩra wũiru nĩ kĩoria kĩa mahĩndĩ Saimo wũiru warahũkĩte wũiru ũkarahũka na njĩra nene mũno nginya ũkona mũndũ ũgũtuĩka tu o smart tu na ndũrĩ ũndũ weka Saimo gũtuĩka smart gũgatũma ũtũmĩrwo mĩkora kwanza reke ngwĩre nguo ici twĩkĩraga nĩ kũrĩ andũ makũroraga tu ona matirarora ngari yaku nguo iria wĩkĩrĩte agatwara nini ngĩonete mũndũ nginya akĩnyira mũndũ ũguo kwanja na nĩ mũndũ rũme o haha tũnyuaga ũcai na tũkĩrana na mũtumia twarĩ nake mũndũ nĩ agĩa na wũiru mũndũ rũme akagĩa na wũiru nĩ ũndũ wa nguo atĩ tondũ nĩona mwanake nĩ arũngara mũno mũria ũgacũkĩte gakora atumithia kwa akĩmwĩra o we akĩmatiga wũiru ka nguo nĩ kũrĩa ndĩratumithirie we mwenyewe akaigua mũndũ nĩ agĩa na wũiru rĩu nguo nĩ ndũ
maundu ma no tuhu ngituma wiguire mundu wiru tugutiri hana ria ndikorire Simon to ni ngwenda kuhoera andu aria matunyitwo indo ciao na njira ya wiru gukire mundu ratunya mundu mugunda ni wiru very true mugunda ugathi ni wiru ndakwira mama ndegwaka nginya wira wiru mundu agoka akona kawira gaku ni karathie wega kamenyo ni ngumweheria ndenda tukume ngoma ya wiru ndikana kuhiririe guku kana enungerie mutwe na muthikiriria wothe wa channel ya Simon ana tunyuo kindu giake ni undu wa wiru gicokio ni Ngai uria turaga muoyo Ngai wa muoyo agicokio tondu ni acokagia andu ane matunyitwo muno na makahumio niguo Simon ni kuritu tondu na andu nginya ni mararihia mahoya bio mahoya mararihio makagia thogora muno na no menye ti mandiko mahoya mena goro muno Simon no reke twire andu aya atiriri ni mehia kurihia mahoya mahoya matirihagio tuhetwo tuhu tuheane tuhu hoera mundu Simon ona Ngai agagiuka kigongona ona akagera he Simon Simon mutungatiri uria wari ku mutumia wa Kawango aria koragwo ku ni ndirenda kumugurira mabati maigana ona ake kanitha tondu ni onire Ngai we ureitiria niki we urarihia niki no Jesu arihirie atiri na ni ahonirie cionje ni ariukanirie he mundu erire Hesekeli ciganona acha mahoya matiribati kurihio iyo niyo sign imwe ya kuonania mundu ni munabii wa maheni ndina kihunju kibangite sign imwe iyo ni tukwari Simon tukamamenya sign imwe na ni mandiko mundu angigakwira muthogorere igongona ura ati igongona riria ku rina goro we ura retiria 10,000 muthuri ndina pointi ta 8 thondekete cia tiriri tukamenya tondu he topic ndiraritie kanitha kwina poison kwina roho wa kwina poisoning ititwo kwina roho muru ukaria giki ugathukirwo toria Simon tungitukania taru ira turaririe tutikuriania muno tutigathukirwo ni nda andu marianitie magathukirwo makagia na food poisoning uyu agakuhe uyu agakuhe maya no ni wega tondu kihonia ni kionekete kiha mandiko-ini mundu angigakurihia mahoya Simon niguo ti munabii wa Ngai ucio ni mukora otari angi murire yes no mukora tari angi mundu angigakwira akurutira igongona ria kando mwire ri mandiko-ini Jesu ni igongona riri kwarutira ria kando murie mandiko-ini undu wothe utari mandiko-ini ti wa Ngai niguo mundu angigakwira atiriri tuma 77 kana tume 50 ha igongona riri kuri niria muhirigo ri kucio ria thogorerwo guo mwire akuonie tondu kiugo undu wothe wa Ngai ni wa ma amen na Simon twahoya haha ni ukwirwo ni andu kwina indo iracokire niguo tondu he mundu watunyire mundu na roho wa wiru gukire mundu uraruta wira Saudi Arabia agakora nginya mamu wao ni amutunyire indo mena muru wa nyina ndakwira ona ndona guku diaspora ni watunyitwo indo roho wa wiru ni warahukite Simon na tondu Ngai witu ni gukuhuthira muno thutha uyu menyerera kigongona giki wambia ndakwirie kuria kigongona githaritio no gugathira station iria matonagira Ngai kamwenya ikahuhuka ro uguo mwathani igaga atiriri ni wokahoria tawa wake tondu we nduramuonera chance chance gakawoneire Ngai ni ukuona uria Ngai agugutwara revwengi amen ona thimu kuhurirwo muno wirwo Simon ni urathi wega tondu urarehe ndungata cia Ngai ngoro ikahona sai ni ingi ya kuonania mundu ni munabii wa maheni ni mukoroku githe ndigwira mukiuga hame ni ngui ci ngoroku cietirwo ngui ni Isaia mandiko maigaga ati mundu ucio ni agutwaraga kundu kuraihu muno ona umathia kundu kuraihu muno magatue muciriko mwene mutumwo wao na mandiko makaiga atiriri mwimenyagirire mutigatuike ngombo cia tuhu na maundu ma tuhu utuike ngombo ya mundu utindage ukiuga munabii igire munabii anjirire njohe kirembo munabii aririe ucio ni wana muru muno andu mahingurwo maitho mamenye gwithomera kiugo kumahenetio muno na mundu wothe urihitie mahoya ni ekuhunyuka muno thutha uyu 2023 ni judgment irekereirio kigongona-ini meku expose uguo judgment mingi kigongona mandiko maraiga ati siro kambia kigongona-ini mundu wothe urihitie mundu mahoya na njira itari na kihoto ni egukuhoya ngamaguru ini Ngai ndari na itheru ni ngatunyana ng'ondu icio moko-ini maku ni mwenyewe ndicireithirie ni Ngai ugatunyana acireithirie na si connect kwina mutungatiri mutii Ngai mamundu wothe urarihia mahoya ndio ria nguga ni nyariretwo mundu akigate
ati ndina ciringi 2,000 hoera nyone wira ehe ongerera 2,000 aca ni huthu muno 2,000 ca ongerera 5 andu acio ndamanirira ndi mbere ya Ngai uria hunjagia mundu warihirie mundu mahoya hatari gitumi Bible iraiga ati igongona riu warutire nigetha wigune we mwene nituruka kwenjera uhoro ucio wi mandiko-ini ukiruta igongona riu wigune we mwene niguka njukite na no ngakutua nguonie tinie warutire niguo ni ati mwenjire ici noru maguoya riu cienjetwo nginya nyama ona iragithii kionekaga ni kwenjwo cienjetwo nginya kwenjwo ati mutiarorire ici ciari mocu ici cinikite mutia ciohire mwarumbuirie iria ciena uhoti yes kiugo giki gia Simon ndirabatara hunjie Ngai na akianjariririe uguo niguo Ngai anjirire thii waririria Ngai akwariririe Simon ndaririria Ngai aheaga andu murigo very true no ndingiuka hati kwihurira irebe kuigirira ndina harambe itari kuigirira ndina kindu ndiraka kuigirira maundu macio koroti ma Ngai no akamatua tuhu God is holy tukurikia na riandiko riri Simon nigetha tuhoe okay tutigagitukiririrwo muno uhoro ni ucikaga ni uriraini niguo ndona ni ucikaga guo niguo tukurikia na riandiko riaririo ni mundu gwetwo riri Ayubu Ayubu 5:2 Ayubu 5 nirio tukurikia nario okay nigetha tuhoere andu aya matunyitwo indo ciao tumere macicoke thiini wa ritwa ria Jesu amen amen Ayubu 5:2 na ni tukumuhigia tumere saini cia kumenya mundu ni mukora niguo that is a topic by itself togiro tuke hatumia saini cia gukurana mundu ni mukora ini cie mandiko-ini niguo mundu angigakuhuka one pastor angigakwira urugame uoe nguo na iguru akuheka maguta ura agikuhaka maguta atia na riu ni no ngwire maguta no ngikuhake ndigo ngikiarahura mathina mangi itekuhota kuhoria Ngai ni pastor aria mekagwo ni mahotaga kuhoria ni maramari niho makoragwo cie mandiko-ini makoragwo morotithiririe itura-ini nigetha mahurunje githomo githuke sindwe sana Ayubu 5:2 amu king'oriko kia ngoro ni kuraga kiuragaga kirimo king'oriko kia ngoro ni kuraga kiuragaga kirimo mundu mukigure gitumbunyiko no kumuninithia ndaigua ritwa ri kuma riria ndaciarirwo ati gitumbu mundu mukigure gitumbunyiko urathoma Job 5 2 Job 5:2 Ayubu Job ni theti Ayubu eni 5:2 gitumbunyiko no kumuninithia ndanona mundu kirimu akigwata na miri ndanona mundu kirimu akigwata na miri no riri o rimwe thome no tu hutha kigetha nyite gitumbunyiko ni gitu sawa atiriri irimo kwambiriria 2 okay atiriri irimo ciuragagwo ni gukuania maundu bas nikio no aria ahuthu ngoro moragagwo ni uiru aria ahuthu ngoro moragagwo niki ni uiru ngwiciria rikio gitumbunyiko ugatukuyana ugathita ati tondu nona Simon na gathuti ka white nikio gutukuyana gutumbunyika kuu watukagithithi niki ni smartness ya Simon no gacoka kambia gwacambia tuthuti tuturiri turia turendio 2,000 haria na no twa ubani akagia na gitumbunyiko kiu agatukuyana agathita githithi ni wiru niguo Ngai arotuhonokia we spirit ino ya wiru Simon Ngai arotuhonokia no tuthome mandiko maingi no reke tukinyi hau no uthome Proverb 3:31 tonine nayo na that Proverb 3 tuhoere andu aya tuge mundu wothe wanaiguirwo wiru na akimenya ni ng'ania wabutithirie wira ni turagucokia thiini wa ritwa ria Jesu unarudi kwenye kazi yako katika jina la Yesu mundu wothe wagutunyire indo ciaku andu magitunyitwo nginya ngari niguo andu magitunyitwo nginya migunda wiru ugatunyithia andu nigitu wagita gitumbunyiko menya uigue wiru ni undu wa mundu uria mutoi na nduka ndukanethurire njira ciake ona imwe umirumirire mundu gitoi ndugathake nake wona wiru ni utumite andu ingi mate nginya
ta rights ciao niguo ne Woiru Woiru ugatũmote rights ciao ukimenyaga ndi muoi wa video woma niguo Woiru ugagoikithia nja niguo uka unapoteza rights zako juu ya wivu niguo ukasaima ugathirĩrwo ukaigĩrĩrwo igenyo mundu akanyitwo nĩ gĩtumbunyĩko gĩkĩ akanyitwo nĩ gĩthĩna kĩu nginya agagoikithia nja wengine wamepoteza urithi wao nginya we firstborn ururagwo we firstborn we first juge tambuzi rĩu we no womũtaraga niguo nĩ tondũ Woiru no watumire nginya firstborn ya right yake ageikio nja tondu ndari kindu ni Woiru ragituma nginya andu anyina omwe maninane ukagaya kimugunda kinene ni Woiru niguo okorange ni mamenithia mwana omwe kuri aciari nundu wa Woiru ni ndirenda ngagika ithatu tukirire roho uyu wa Woiru Saimo na mundu angikerekera na guko ihuritwo ni ngoma ya Woiru ngari igakunukira bara igakunukira bara rwaka ndakanarehe Woiru niguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩguo kiugo kĩa Ngai gĩcama mũno kiugo kĩa Ngai nĩ kĩega atĩ mũndũ no akuone wĩ smart Saimo na ga sport Saturday mathite wandu nĩ wona no mũndũ wĩna thamiri muoyo nĩ aiguaga mũndũ nĩ amũiguĩra Woiru biũ ta rĩu niĩ ngoragwo yakwa ĩkorwo ĩ muoyo nĩ ũiguaga mũndũ ũyũ na ngamenya ũyũ ndanakenio nĩ ũrĩa kuona tondũ eciragia gũtũra hoyaga magũrũ asindwe sana pepo sindwe nyeusi kwenda kabisa reke tuhoe Saimo na Ngai nĩ egũtũhe ihinda rĩngĩ tũke twenjere andũ acio amatunyĩte andũ tũgoka kwaria ũhoro wa ũkamenya ũkama identify atia anabia ya maheni mekuo mandĩko-inĩ nĩ ũgathoma ũmake mũno yes thank you so much mwathani nĩ twagũcokeria ngatho nĩ gũtũhe kanya kega ga kwaria kiugo gĩaku twakwambararia na twagũtĩa we nĩwe mwene ithuĩ tũtingĩhota tũtarĩ nawe ndagũthaitha tondũ nĩ ũrathimanaga rathima mwathani station ĩno kĩmĩaramie tondũ nĩ waramagia arĩa makwendete na magakwĩhoka tondũ Saimo nĩ akuoneire kamweke ga kwaria kiugo gĩaku mwathani mwaramie mũhithe Jehova Ngai ndakanacemanie na andũ a Woiru mũhithe mwathani ndakacemanie na andũ arĩa me Woiru arĩa mohagĩria andũ oro ũguo tũhũ nĩguo mamaitithie thakame twakaba mwathani station ĩno na thakame ya gatũrũme na twohoera mũndũ wothe ũkwĩrorera Ngai angĩkorwo nĩ atunyĩte indo ciake na njĩra ya Woiru mũcokerie Ngai angĩkorwo nĩ mũnyita mĩgwate na njĩra ya Woiru muohore mwathani angĩkorwo gwĩ kũndũ gĩake kĩũrĩte akĩiguĩrwo Woiru gĩkĩũra indo ciake nĩ icoke tondũ wĩ watha nyingĩ twarahũrĩre andũ mangĩtũiguĩra tha andũ matarĩ na Woiru kĩroho kĩa Woiru kĩrotoma kĩroho gĩa Kaini kĩrotoma kĩrokũmwo nĩ hinya wa Ngai twahoya tha ciaku cihũrĩrĩre andũ aku maiguanagĩre tha twarathima station ĩno ya Arame nĩ tondũ wĩ Ngai na twekunĩkĩra na thakame ya Jesũ tũrĩithio nĩwe na ũrĩithi acirika aya meroragĩra no meke wega mwathani tondũ wĩ mũthingu na wĩ mũtheru naguo roho wothe mũru wa ngoma roho wa Kaini wa kũnyarira indo ciao ũrokanio nĩ Ngai ũrokũmwo nĩ Ngai andũ aya matũre marathimetwo na magacĩrĩte tondũ wĩ mũthingu na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru twahoya na twacokia ngatho amen haleluya mahe namba ya thimũ namba yakwa nĩ 0726 niguo 598828 0726 598828 namba ĩno yakwa ndirĩ secretary ati agũkwĩra ati kwĩna consultation fee ati angawĩki atia nĩ niĩ njoyaga niĩ personally niguo na niĩ twahoya nawe ndihoyaga maita merĩ Ngai nĩ arĩ ndarĩ thĩna wa matũ nĩ kũhoerwo ũkahatũka maũndũ magakorwo me mega no mũrathimwo mũno na mwendere kwenda station ĩno Ngai aromũrathima mũno Ngai ndarĩ thĩna wa matũ Ngai ndarĩ thĩna wa matũ ati tũtinde tu Ngai tarĩu harĩ ũkũhũragĩra twĩ no tũgĩũka pastor no ũrakĩhoera kaũndũ karĩa ndeto icio nĩ ahire ndeto njũru mũno ta mũthuri wake nĩ aiyĩtwo na he mũndũ marenda gwĩka ũhiki nake ndamwĩre nĩ ngoma njũru mũno na ndahoya nditindaga ngĩcokera atakĩrĩ thĩna wa matũ nĩ iguire nĩ bora ũkorwo nĩ ũikarire mũno nĩ iguire horera hana shida amũra nĩ ndicokagĩra ndahoya nĩ ndaona nĩ marĩkwĩra twahoera ũndũ Saimo nĩ ngumo megũka gũkwĩra nĩ monete Ngai na akorwo he mũndũ ũkũrĩhio mahoya nĩ agũkwĩra ndirĩhagia mahoya and I don't joke na gĩthomo nĩ no ngũrutĩre wĩira ndirĩ itherũ na gĩthomo nĩguo nĩ njũĩ ũguo to ti hĩndĩ ndakũmenya na Ngai wa muoya mũrathime mũno na mũkũmĩre maroho ma wĩiru na andũ arĩa makoragwo na maroho ma wĩiru mĩtũrĩre-inĩ yanyu na mawĩra-inĩ manyu na maũndũ-inĩ marĩa mwĩkaga nĩtũmwendete mũno wakĩnyita namba ya Pastor Joy mũhũrĩre mũhoe nake mwarie nake nĩ mũtarani mwega mũno by the way to niĩ nĩ ndĩmũĩ kwa ihinda ũguo tũkũmũtigĩra hau na Ngai wa muoyo mũrathime nĩtũmwendete mũno thank you mũrĩ agathikĩrĩria
Rĩtwa rĩakwa nĩ Samuel Kimani Wang'ang'a na nyumĩte company ĩgwĩtwo Paul Comfort Logistics. The appointed distributor wa educational resources ta mabuku na ndutithanagia wĩra na publishers megatũ na mabuku maya makoragwo mandĩkĩtwo nĩ arimũ professionals, seasoned teachers. Nĩngĩkũria na gĩtĩo we wĩ mũciari ũgũrĩre mwana waku mabuku maya, nĩ mabuku mega mũno mekũmũteithia thĩinĩ wa performance na nĩ subject ciothe, Gĩthwaĩri subject ciothe. Na mabuku maya nĩ ta KCSE English paper 1, paper 2, paper 3 demystified na smart composition, top student series ya class 8 na form 4 na KCSE masterpiece revision. So no ni subject ciothe. Ũngĩenda kwaranĩria naniĩ, namba yakwa ni 0725 268660 0725 268660. Nĩ wega mũno na Mwathani amũrathime.